Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na thutha wa kwaria na Kamau Kang'etheme na Charles Mwangi kana MCA wa Icagaki nĩo metaga Icagaki 1 na maria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Rĩu tũingĩre ndereti-inĩ ya kerĩ na ya mũthia ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya mweri 15 mweri wa 6 mwaka wa 2021 na ndĩrenda tũrore ũhoro wa mathabu ma ũrĩmi wa iria. Mathabu ma ũrĩmi wa iria. Andũ aingĩ nĩ makoragwo na ng'ombe no eka mathabu ahangĩrwo eke mathabu mega hatirĩ kĩndũ ainũkagia. No ari na ng'ombe nĩ aronwo na ng'ombe ena andũ andĩkĩte marakama aria andũ arĩa marĩmaga njũĩ ta mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ Kakuma, mũndũ gwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies, andũ angĩ marĩmaga ta mũndũ gwĩtwo Ken Ngugi the Farmer, mũndũ gwĩtwo Sarah the Farmer wĩ kũrĩa Ngong'u na andũ aingĩ mũno marĩmaga. No nĩ njũĩ ũngĩkorwo te wĩka mathabu maku no ũkorwo ndũrĩ kĩndũ wĩkaga. Mũthireke tũthomithio ũhoro ũcio na tũgũthomithio nĩ mũtaarani wa kana mũtaaramu wa maũndũ macio megiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa iria etagwo Alex Gathii wa kuma kũndũ gwĩtagwo Gatumbĩro. Nĩ Gatumbĩro kana nĩ Gatumbĩro? Nĩ Gatumbĩro Gatumbĩro ĩkũ mũndũ ta nĩũĩ? Kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ. Yes. Kũu nĩkuo gwitũ na thengio bwana Njoroge tũtiĩrĩgaine. Alex Gathii Gĩtonga. My name. Yes. Ndakena mũno mũno. Nĩma tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Yes. Na ndakĩigua na hau mweri wa 11 na kaundu ka birthday tũgũkĩaria macio baadaye. Icio nĩ tũrĩaria. Nyambe ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Tetũ. Yes. Na ndĩmageithie mũno na Gatumbĩro mweri 16 July. Tũgathiĩ ku Old Boys and Girls. Nĩgetha tũthondeke cukuru ĩyo. July 16 yakorwo ĩrĩ Friday. Twĩtagwo Gatumbĩro Transformation Network. Gatumbĩro. Nĩyo tũgathiĩ ona ndagwĩta kahota kuma gũkũ tene ũke tũnyitanĩre kũu mweri 16 July. Mweri 16 July. Ruma hitia nona nĩtuge nyumire haha thaa 5 na mũranjia thaa 4 nona nĩ gũkorerera. Ona ũngĩkahũra thimũ anyway gwakinya hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tuonete nĩ atĩa. Rĩu ona Martin mũnene nĩ anjĩrire nĩ agoka koguo nĩ ona Inooro no rĩgakorwo represented na Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũ na Grace ũrĩa wĩkaga sales gũkũ mũgambo wa mũrĩmi. Otherwise ndakena thengio nĩ kũnjĩta. Ona nĩ nguonaga thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩtarĩria andũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi makĩria ũrĩmi wa iria. Nĩ nĩ ũrarũmĩrĩire budget. Ũrĩmi nĩ ũraheirwo kĩndũ. Ũrĩmi nĩ tawariganĩire na ũrĩmi nĩguo ũngĩrora kĩrĩa general revenue what you call the GDP ũrĩmi ũcontributaga 24% ya GDP. Quota ya kĩrĩa tuonaga tuhana bũrũri yumaga ũrĩmi-inĩ. Koguo tũbatiĩ tũnengerwo quota ya budget. No rĩu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩraheanirwo. Tũraheirwo 70 billion. Na 70 billion icio wacoka wathiĩ statement ĩtagwo budget policy statement. Urerwo budget iyo gũcoka ĩrengwo, absorption ya funds icio nĩ inadequate, there are a lot of inefficiencies and a lot of delays go implement. Njũragia atĩrĩrĩ, how come no project cia ngirigaca itahotaga gũtuĩka implemented? Mbeca ikaheo ministry irĩ nini 70 billion. 70 billion ndĩratarire ndĩrona is 3%. Na nĩ Kenya nĩ yasainire international kĩrĩa Malabo declaration ya kuga mbeca iria ciothe tũrĩũnganagia 10% ĩtwarwo direct investment cia agriculture related activities. Gwakĩirwo Malabo ithĩ kũrĩa Gabon. Malabo kakũrĩmagwo tondũ gwakĩirwo kũu. Nĩ andũ mokĩte hamwe mabũrũri mothe ma Africa makĩona ũrĩmi nĩ underfunded. Kugo makĩra African countries isaini Malabo declaration na gĩcoka kĩrũmĩrĩrwo nĩ Maputo declaration gũkũ Mozambique na Kenya nĩ isainĩte icio ciothe. Rĩu makiuga atĩa masainire makiuga atĩ mbeca iria ciothe tũrĩũnganagia twĩ ta bũrũri wa Kenya 10% ĩtwarwo agricultural related investments. No rĩu igua twerwo anga mbeca iria iraheirwo security nĩ cia kũgitĩra mũrĩmi ndakahũrwo ngano anga iria iraheirwo barabara. Malabo declaration yaugire wega 10% ĩthiĩ ũrĩmi-inĩ. Ucoke ũmenye ũrĩmi nĩ devolved function. Ndĩrarorire budget policy statement yo wega. Ndirathomaga nginya tũkoma tũrĩa twĩ hau na tũ full stop. County government iraheirwo for I think 4 or 6 billion. Ni 49 billion. Out of that urakora 70-80% irathiĩ ni current expenditure. Koguo kĩrĩa kĩratigwo hau nĩ kĩndũ kĩnini. Na kĩndũ kĩu kĩnini kĩratigwo atĩ nĩkĩo kĩrendwo gĩthiĩ ũrĩmi-inĩ. Ũrĩmi nĩ devolved function. Koguo gakora ũrĩmi nĩ wariganĩire. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma minister wa ũrĩmi aheo 70 billion? Na ũrĩmi nĩ devolved.
handu ha mbeca icio cigairwo ma counties bado ciongerere kiria kihetwo kuri ma governors ona kiu nikio kiuria kiria tondu turoria na health no guo ndironire health iraheo UHC iraheo 46 billion yes national government kana kugerera kwa minister wa health akaheo 121 billion for what riu kiu nikio kiuria ndui wira wa ministry tha ici ni policy formulation Yes. ukona ministry ni raheo mbeca nyingi na mbeca icio ingiateo counties nigetha mahote ku implement programs yeah riu tugaga atiriri ura devolve function no dra devolve resources yes na hau niho turorira hau niho devolution itu irirehe thina so basically ni ndirarorire ndirona urimi ni underfunded bona githinji number 2 ndirona utilization ya mbeca kwina capacity iraraki ministry ya agriculture ya ku utilize mbeca iria ministry iraheo tondu urakora mbeca icio irathie ikarengwo ikariallocatwo kana igacokio treasury na ni nini so absorption ya mbeca irithi kuraihu muno riu haya ukirore wone na riu ici ta ngutinie hanini mundu gitoka thi ici ciothe 70 billion ri no cikugairwo urimi wa iria wa kahua ciothe itukanitio ka ici ni cia iria cia 70 billion ni cio urimi wothe nginya wa njuki nginya wa thamaki na in fact urimi wa thamaki uroya 70-80% ya mbeca icio ndirekire mathabu wega muno mbeca icio nyingi irathie urimi wa thamaki no urimi wa livestock na warora projects iria irathie livestock iretwo value chain commercialization projects climate smart livestock climate smart resilient na ciothe irathi na guku north eastern ndageririe gucaria kindu nginya kiugo ndeire in that budget nginya kiona na maitho koguo murimi aika murimi ari wiki niguo riu murimi ahinyirikire na reke ngwire bwana githinji na ni ugeithirio ni Dr. Kefisho ndageithika Paul Kefisho na ajirie kugeithia ndoka na ni akandora kuria gatumbiro mweri 16 July no airio urati ndogitara takwa nigetha ngona ni ndamiss na mbere yes no ni wakijikia kanyamu of course yes riu urimi daily daily ni rehaga 140 billion thini wa mwaka mugima 140 billion icokete kaheo kindu ta billion imwe tondu ndiratarire tubeca tu tuli hau anga twa livestock turokaga billion imwe sector rarehe 140 billion ihetwo 1 billion ri na niguo na mathina maingi ri tha ici macumbe maria mari thoko ni moru ndeire miru ire thoko majority yayo ina thina tondu ndirakinyia nginya ikiro twari kambuni imwe turathimire itakugweta irahe na 10% protein crude protein ru taru ni ndita murimi ri gwata tia guthima kiria kiega kiirio-ini cia ng'ombe in fact ucio ni wira wa thirikari na honge cia thirikari Kenya Bureau of Standards na honge iria ingĩ ikĩrĩkuo cia gũthima aflatoxins na indo icio ingĩ rĩu ciothe rĩu rĩ na cia gũthima rĩu wako nĩ protein na energy ĩrĩ ndĩire mĩĩrĩ-inĩ mũrĩmi gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ hau koguo rĩ thirikari nĩwe ĩbĩrĩte and I want to put this to speak this on the face of the president mũrĩmi wa iria nĩ mũhinyĩrĩrĩku thaa ici bwana Njoroge ni nĩ thiaga nginya kwa nene ya jeshi na ndigũkĩmagweta nĩ thiaga kwa nene ya politician na in fact next week tiga nĩ ũndũ mũthuri ũgwĩtwo Jacob Dio na nĩ ngũkĩruta lambirambi ciakwa kũrĩ family ĩyo nĩ ndĩrathiaga kũu kwa etagwo Jacob no rĩu no twambe tuomboleze nĩ thiaga kwa nene ya ciothe anene aingĩ na kana anene ya jeshi kana anene ya kanitha kana anene nginya ta anene ya tongu biũ andu acio kana mũrĩmi ũrĩa ũrĩ harĩa gwitũ gatumbĩro kana kwanyu harĩa ikino etagwo ngemwa rĩu ngemwa nĩ mũkũrũ-inĩ ngemwa gwĩtagwo ngemwa na kwĩ hĩndĩ ndarĩ hau twĩna kĩmiti ngemwa hau mũno mũgũnda ũrĩ hau mwega hau ikino na hau rũgongo rĩu arĩmi acio othe mena kĩndũ kĩmwe in common mena kĩndũ twĩtaga deficiencies na inefficiencies ũrakora mũgũnda mũndũ ũyũ ena mbeca nyingĩ mũno no wĩna deficiency ya protein na energy na macumbĩ macio nĩmo mathĩna marĩa twĩnamo cumbĩ na kĩ cumbĩ protein ng'ombe itirona na energy ng'ombe itirona na maĩ ng'ombe itirona na nĩ wega kuga atĩ wanjĩrire protein na cumbĩ nĩ citũmaga na maĩ nĩ citũmaga ng'ombe yume iria kana energy na protein na maĩ na cumbĩ ucoke ng'ombe ũkĩhe ndawa cia mĩnyoo na ucoke ũkome handũ hega mathaa 14 to 16 rĩu ũkoraga mĩgũnda ĩyo ina deficiencies na deficiencies rĩ mũndũ arahe ng'ombe mahuti ibenda ihune gũikia matatha rĩu acio tumetaga arĩmi a thumu we nĩ thumu ũrenda we kũrĩ kũndũ wĩtĩtio thumu
Wona ng'ombe yaku tumitaga lumen field number 5 ukana ng'ombe yaku ikia matatha ndikobokete haha baru-ini iguru ni kuonania the energy and the protein content ya irio ciaku iri thi kuraihu ru ng'ombe yo ni hana kana kararia mukangu githeri gia gikangu kararia keria guria muno ni guonaga gakorwo na gata kahano ru ng'ombe yaku iri na gata ru we uri murimi wa thumu we nduri murimi wa iria wathie thumu-ini no kuhata uri hataga nona no wathi iria-ini no gucari karia rire tore twehega riri tigetha mami akakore ng'ombe ihonu ri umithecete muramba one ukabikira ukaitiriria kabureni no gekira mai maingi na cumbi ru karia piu cumbi wari wa hana wa magadi weta ne ucio wa magadi na muramba ukoragwo uri 10% dry matter kuguo 90% ni mai kuguo na tivata kuongerera mai mangi no akiongera na muramba uri mathi na mathia makehara na kuria nda riu koguo ri arimi ara twina o thaici kwina arimi maita matatu kuri murimi wa thumu ucio ndakwira wa kuhunia ng'ombe irie mahuti ati dry matter mabebe momu mahuti mothe onie na ku nyeki twirwo na ku ina ria na meigua ahe ng'ombe ito gwika ati gwika ati no guthie kahinda wira wake no kuhata no gicoro haya murimi wa keri ni uri wathondeka silage agathondeka na chaff cutter ikarenga mbembe tucietaga mitungo wi arenga mbembe rengaga mbembe tumitungo tu ni twanga ng'ombe gwithandura tuthia through the system tukaumira ki oguo gatari gathie nigakumuheiria ndina tanuko ng'ombe ndinahota gwatanuka nigakumuheiria aca riu koguo gakumira through the system ng'ombe ni magego mariko itari tondera guhenga ng'ombe he magego itari makona guku thiini ndiri kindu na ku ndiri kindu riu ku etanuka guguo riu nuona riu ng'ombe igakorwo atiriri mbembe yo ndingihota kuria riu mbembe icio igathie haria kioro-ini kia ng'ombe nyoni tigukiyura hau riu ucio ni murimi wa ng'ombe kana wa nyoni tondu nyoni kugua keiraga chui aya cira ni kwendwe ndetwo riu nake ri ndatwandikire haria bird watching tugakirihaga 100 kana 50 agaicokia mahia tondu irio ena njega no acithea uru the wrong technology na arimi aingi ndirona magika uguo nginya silage magathika nuthu ikora are we in business? We are not in business. Haya wa gatatu hena murimi ungi murimi wa gatatu ri riu ni urakeheirio wega akahe protein ya kuigana akahe energy ya kuigana akahe mai ma kuigana ni ni ngukwe makio muthi uyu andu aingi matirahe ng'ombe mai ma kuigana ng'ombe nyua mai lita 100 nginya 150 migunda 5 migunda mingi ria ndirathie ndirakora water stress na da address water stress iria rikadabo makambiria ku Alex ni oy wira njui wira na ni mai ni ndahe ng'ombe na ndakwira uthambie haria nyuagira na of course wira ni ngiui no ni iria gukama kilo 10 ri ukwambia ukama 15 20 no aneria mbiria guthi iguru riu basically ukona migunda ino minene na minini yothe twi kindu kimwe no mwena uria tugwite biu ni inputs iria twina cio thoko quality yacio ti njega tariu macumbe maria marathondekwo kuri mega na kuri moru ndire hahure biacara ya mundu kuri macumbe mega na kuri moru na arimi mangituhurira thimu ni tugwika atia tukumera cumbe uria mwega kumuteithia cumbe wikiritwo iwango fulani na hari kindu kimwe ngwira arimi othe ke muthi ndemere thiri twire thiri ya urimi wa iria ni cumbe ungihe ng'ombe yaku cumbe mwega no mehe iwango iria ciagiriire especially ng'ombe rakamwo iria umehe iciko 7 nginya 8 that's 200 grams per day na ko ni cumbe mwega coke migire cumbe wa iria wa ihiga icunage ni muora no na ndagitari cumbe kwe wa mututu wa gwikirwo irio ni kana ni ugakira hande ikaria wi mutheri kana ukakira na irio nyumu ucio ru gwikira haria inde miru-ini na no ucoke ni nginya na mahuti uthondeke kindu twitaga mukimo TMR ma consultant ni tureha maciugo nditu nigetha tukijustify gukirihwo tumitaga total mixed ration no actually ni mukimo wa ng'ombe mukimo wa ng'ombe ukoro na ki mukimo wa ng'ombe wikire mi silage kilo 15 nginya 10 nginya kibao wikire kilo ta 3 kana 5 cia ndeire miru njega ikinyanirie ikiro wikire maize jam kilo 1 wikire wheat bran kilo 1 no wikire kindu ta mirio ni miega muno by the way sweet potato vines wikire ta kilo 3 nginya kilo 4 ndugekire mingi to ni gagatagia irio ngikira mingi no wikire ta rusani kilo 3 nginya 5 no ngikondo ina nyingi wikire kilo 1 na ikorwo ri hohu
nyeki ĩno ĩtagwo boma road rĩ wambe ũcarie rĩrĩ na mathangũ maingĩ na ũcarie njega na ũcoke ũtinangie wega ndirakora arĩmi aingĩ marathĩa tũnyamũ tũhana mũtu nona ciana ũrĩa ikimagĩrwo mĩrenge nĩguo andũ marakimĩra ng'ombe ĩrĩ na nda inya koguo nĩ ibatiĩ ĩcokie ikambĩ ithagumia ĩcoke emerie nĩgetha ĩgũthondekere iria rĩrĩa wathĩa boma road kana mahuti wathĩa mahana ta mũtu nĩ wamĩima that rumination na rĩrĩa ng'ombe yeka rumination nĩ ĩkũheaga iria rĩingĩ yacokia ithagumia yes koguo boma road ũhe ng'ombe rusani ũhe ng'ombe ta kilo 1 rusani ona ũngĩhe ng'ombe kilo 5 nĩ njega mũno tondũ ĩna protein ĩrĩkĩ harĩ nyeki ĩrĩkwo nayo ĩtagwo super napier ona ĩno ya kawaida nĩ njega no ũgerie ya futi 3 nginya futi 4 ndĩgakĩre hau no ũrathiĩ na gũkũ kũrĩ kũndũ ndĩrathiĩte na gũkũ itakuga nĩ hai marahe ng'ombe thara ũgwĩte ũgokĩra rĩa kerĩ mĩtĩ mĩũ mũtharamu ũmwe ona ũtangĩhota kũrenga na rũhiũ yes ĩyo tũmĩtaga lignin na cellulose na hemicellulose na no mũthũa ũngĩhota in fact na mũthũa nĩ ũremagwo nĩ gũthĩa ciĩtagwo alpha 1,4 glycosidic board gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũraga board ĩyo ona mũthũa nĩ ũremagwo rĩta kĩgwa ona nĩ mũmũ gũkĩra kĩgwa yes ng'ombe ndĩngĩhota kũrĩa ndĩngĩhota ona ĩngĩcokia ithagumia ndĩngĩthĩka rĩu mũrahe ng'ombe arĩmi marahe ng'ombe mahuti maremetwo nginya nĩ mũthũa rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta rĩu rĩ cost of production nayo ĩgathiĩ igũrũ thĩna ũngĩ naguo arĩmi menaguo na this is where we are not making money nĩ HR issues bũrũri ũyũ kwĩna thĩna wa HR na niĩ no njũrie thirikari na ministry ya technical training let's empower TVET TVET mũndũ wothe ũrandĩkwo mĩgũnda ĩno twĩnayo rĩ agathiĩra TVET agathomithio hands on training mũndũ wothe ũrathiĩ university gũthomera ũhoro wa ng'ombe na ũhoro wa ũrĩmi agathiĩ torĩa lawyers mathiaga Kenya School of Law for 1 year attachment rĩu na ithuĩ tũkorwo atĩrĩ mĩeri 6 ka mwaka ũmwe mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ kũndũ mũgũnda ti attachment internship before graduated tondũ andũ arĩa twĩnao mũndũ ena degree 3 na ndangĩhera ng'ombe irio rĩu rĩ ũragĩkora arĩmi kũrĩa maragĩra andũ Uganda maragĩra andũ na gũkũ Western bwana Njoroge ũngĩthiĩ na gũkũ mĩgũnda nĩrĩo ũngĩmaka tũtirĩ agĩkũyũ nĩ maragire mawĩra mau ma gĩko anake agĩkũyũ na with due respect na manjohere niĩ ndĩrathiĩ kũndũ kũingĩ ngakora Ganda ngakora Baruhia ngakora Gĩthii ngakora Ikamba mĩgũnda mĩingĩ na nĩ thiũrũrũkaga bũrũri ũyũ kũndũ kũingĩ mũno anake agĩkũyũ nĩ cokie rũĩ mũkaro yes haya koguo na nĩ wega kũririkania andũ atĩ tũrathoma ũhoro wa mathabu ma ng'ombe yes wanjĩra kaĩ ng'ombe kũrĩa indo cigana atĩ wanjĩra kiro 15 wanjĩra kiro 3 wacoka wanyongerera ĩyo nĩ ng'ombe ĩmwe rĩu rĩ wĩna karamu hau wĩka mathabu karamu ndĩna kono nĩ ũkũnengera gaku nĩko ngwĩka nako o tũgĩthiĩ na mbere rikana tũrarora mathabu ma ithabu rĩa ng'ombe na gaka nĩ kagĩra mũno gaka kau nĩ njũĩ no yes hau no rĩu tũrenda ithabu rĩa ng'ombe ĩmwe rĩ harĩ factor 6 iria tũconsideraga tũgĩka formulation ya ng'ombe rĩu ici nĩ irio tũramĩbangira sapa kana rũciinĩ kana ĩno nĩ ng'ombe ya iria mũthenya mũgima ng'ombe ĩrĩa ya mathaa 24 ng'ombe ĩno harĩ factor 6 tũconsideraga nĩgetha tũmenye kĩrĩa kũrĩa na nĩ ng'ombe ya iria kĩndũ kĩa mbere nĩ iria rĩrĩa ĩraruta milk production kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũritũ wa ng'ombe ũrĩa ng'ombe ĩrĩ nditũ noguo ĩrĩaga mũno ũrĩa ng'ombe ĩraruta iria rĩingĩ noguo ĩrĩaga mũno kĩndũ gĩa gatatũ nĩ stage of lactation ikinyĩte ha ng'ombe yaciara nĩ ĩkũhe iria mĩeri thikũ cia mbere 100 ĩthiĩ kareducaga thikũ cia kerĩ 100 reduce rĩu na harĩa thikũ cia mũico 100 stage of lactation the number of lactations ng'ombe ĩyo ĩciarĩte maita maigana na ũrĩa ng'ombe ĩrakũra noguo ĩnyihagia kĩ especially yakĩra iciara rĩa gatatũ na rĩa kana noguo gĩtinagia iria yarĩkia iciara rĩa kana rĩu ĩkambĩrĩria kũgũithia iria koguo that is also another factor stage na number of lactation no rĩu maũndũ marĩa maritũ hau merĩ rĩ nĩ ũritũ wa ng'ombe na iria ng'ombe nĩ ĩrĩaga 3% of its life body weight dry matter content koguo ng'ombe ĩgĩkorwo nĩ ya kilo 600 rĩ ũngĩmĩtare 3% ya 600 what is 3% of 600 kilos na nĩ wega mũrĩmi amenye ng'ombe yake gũthima na njaũ yake yaciarwo nayo agathima icio nĩ kilo 18 kilos dry matter ĩyo nĩ dry matter rĩu dry matter ĩyo yumaga kũrĩ mahuti na kuma kũrĩ mũtu na nyeki nĩ part ya mahuti rĩu mahuti macio rĩ nĩmo tũkoragwo na mahuti maya tũkoragwo na silage
maize silage kana silage ya mĩrĩo kana silage ya sorghum kana silage ya sunflower. Silage nĩ nyingĩ na no thondeke nginya silage ya nyeki. Ukahe kilo 15 nginya 20. Ugacoka ukahe mĩrĩo kilo 3 nginya kilo 4. Nĩ gũkũhe kĩndũ kĩega. Ugacoka ukahe boma road kilo 2 nginya kilo 3. Na haha arĩmi nĩho magwĩrĩire kana tũgwĩrĩire. To mareciria nyeki ĩno ĩretwo boma road atĩ ĩrĩ na kĩndũ ĩrateithia ng'ombe. No thumu arathondeka. No matatha marĩa tugire. No tiga gũikia matatha ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Na no ũkore mũndũ waikĩtie matatha ũmũhũrĩre rũhĩ. Niĩ nĩ kũmũthekera ndĩmũthekagĩrĩra. Koguo na kaba ng'ombe ngoboku. Ĩkoboke no harĩa mũharatĩ harĩ na irio. Tũmĩtaga lumen field number 3. Ng'ombe ĩngĩkorwo nĩ hũnire, angĩkorwo energy density na protein density irio ciaku nĩ haĩrĩ. Ng'ombe ĩkũrĩa tũirio tũnini, ĩhũne, ĩtige, yũke ĩke rumination, ĩcokie ikambe. Yes. Na wajira ng'ombe yagĩrĩirwo gũkoma atĩ mathaa maingĩ ũguo. 14 to 16. No ti ĩkome continuous. Ng'ombe ĩthiaga atĩrĩrĩ, ĩrĩaga, ĩkanyua, you know I'm a certified cow signal trainer. Nathomeire Netherlands. Na ngĩcoka ngĩkĩongerera gĩthomo rĩu kĩa feeding kũrĩa Israel. Na ndĩrathiĩ US December. Koguo rĩ nĩ ngagũkĩra na kanyamũ. Kũu no nginya kaĩ. Na nĩ ngamera hello sir. Yes sir. Rĩu rĩ. Yes. Ng'ombe ĩrĩaga, ĩkanyua maĩ, ĩrĩaga irio, ĩkanyua maĩ, ĩgakoma. And that cycle takes 2 to 3 hours. Iyo nĩ complete cycle. Na ng'ombe nĩ kwĩbanga. Ithuĩ tũtoĩ kwĩbanga, ng'ombe nĩ yũĩ. Mathaa macio matatũ rĩ ĩkaga cycle kau maita 8 nginya 10. Kwa mũthenya mũgima ng'ombe ĩkomaga maita 8, ĩkarĩa maita 8 na ĩgakoma maita 8. Ng'ombe ĩbatiĩ nyue maĩ lita 100 nginya 150. Na iria rĩkoragwo rĩ 87.5% water. Iria. Kwa ng'ombe yaku ya kũnyua iria, ya kũnyua maĩ. Kũrĩ irio rĩkĩona. Rĩu ng'ombe nyingĩ twĩ nacio andũ maraciĩta mĩtikai, niĩ ndathiĩ ngona ng'ombe ĩhana gold. Koguo gũtirĩ ng'ombe tangiuma iria. Arĩ ng'ombe ndathirie na gũkũ Gĩthii. Ng'ombe yakamagwo nuthu ngirathi. Thaa ici irakamwo kilo 7. Mũndũ ũcio etagwo Bernard Momanyi na ndamĩtũmire social media. Arĩa monire nĩ monire. Thaa ici irakamwo kilo 7. And I want that cow to produce kilo 15. Na nĩ gũkinyia. Gũkĩa gũkinyia nĩkĩ? Na warĩ mũtikai. Wagũaga ona ũngĩa agũgũrire 12,000. Yes. Na wĩna kilo 7. Wĩna kilo 7. Genetically bũrũri ũyũ witũ twĩna ng'ombe njega mũno. Rĩu mathabu ma ng'ombe rĩ reke ndeithie arĩmi. Harĩ kĩndũ twĩtaga cost drivers. Cost drivers nĩ kĩ? Tathiĩ mũgũnda gwaku rore nĩkĩ ũratũmĩra mbeca nyingĩ. Cost drivers thaa ici nĩ irio. Feeds. Cost driver ya kerĩ nĩ veterinary services. No, veterinary waku no. Ugakora veterinary nĩ aroka gwaku maita maingĩ mũno tondũ nĩ wagire kũhe ng'ombe calcium, nĩ wagire kũhe protein, nĩ wagire kũhe energy. Koguo mũndũ ũcio nĩ arakua mbeca nyingĩ na ti ũru wake. We nĩ we mũru. Tageria kũhe ng'ombe ciaku. Ona mũndũ heo thĩ ndagĩthiaga thibitarĩ kaingĩ. By the way. Koguo rĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi kana arĩmi nĩ mararehe maũndũ ma deficiencies and inefficiencies. Rĩu mathabu ma ũrĩmi nĩ ũmenye protein yaku kũrĩa ũkũgũra. The unit cost of your protein. That is very important. Ucoke umenye the unit cost of your energy. To ng'ombe no nginya ibatare indo icio igĩrĩ nĩ ũndũ wa nĩgetha ĩrute iria, ĩrute mũruke, ĩkũre wako nĩ njaũ na ĩtuĩke maintained nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga immunity na health. Nona koguo rĩ na ndĩreuria atĩrĩ to no ciũria ndĩrenda kũrora ciũria iria yatũmwo nĩ mwĩroreri. Ndĩreuria atĩrĩ ng'ombe nĩ twakĩmĩhe kĩu gĩothe gĩa kũrĩa no wanjĩra ona tũngĩmĩhe irio njega na tũge kũmĩhe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire. Yes. Nĩ ngũkũhe namba yaku nĩgetha mũndũ kwenda kwaranĩria na ũhoro wĩgiĩ cumbĩ tondũ mũndũ ũragunyĩire kaũndũ atĩ cumbĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ ng'ombe. Cumbĩ ũteithagia ng'ombe na maũndũ matandatũ. Ũndũ wa mbere ũngĩona ng'ombe nyorokete bwana Njoroge ĩhana ta hakĩtwo maguta ndĩrona ng'ombe hakĩtwo tarĩ maguta ũguo ka white karashaini ka black karashaini ĩyo ĩtagwo copper. Ũngĩona ng'ombe gĩcaina ũguo nĩ heagwo cumbĩ mwega. Ũngĩona ng'ombe ĩkĩgũithia thigira ya ciara nĩ kumini nĩ hetwo cumbĩ mwega na nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo steaming up before ng'ombe ĩyo ĩciarĩte. Tũkamĩhe cumbĩ wĩtagwo wa dry 100 grams to 120 grams. Ũngĩona ng'ombe yaciara ĩremwo nĩ gũkĩra nĩ kumini nĩ calcium deficiency nyamũ twĩtaga osteoporosis. Calcium ĩkauma kũrĩa magũrũ-inĩ goka. Ng'ombe roraga arthritis tondũ ũnaigua gweta ndarikana nĩ arthritis. Nĩ calcium ĩkauma mahĩndĩ-inĩ ĩgoka iria-inĩ tondũ iria no nginya rĩkorwo na certain percentage ya calcium. Na tondũ ng'ombe ĩyo ndũramĩhete kĩrĩa gĩa kũigana rĩ hĩndĩ gũgĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo milk fever. Yaciara ndĩgũkĩra
nĩ ũgwĩka atĩa ũgwĩta ndagĩtarĩ agũthecere aromatic calcium nĩwona rĩu deficiency ya cumbĩ nĩ very yani kũhe cumbĩ mwega nĩ very important cumbĩ nĩ ũtũmaga ng'ombe ĩgĩe na mũrukĩ na ihenya nĩ twĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo zinc na selenium na vitamin A na vitamin B icio igekĩrwo cumbĩ-inĩ ũcio igekĩrwo cumbĩ-inĩ no nĩ ũkoraga andũ angĩ matirekĩra enough guguo ng'ombe ĩyo ĩgaikara ĩtarĩ ĩraruta mũrukĩ cumbĩ naguo nĩ ũgĩtũmaga ng'ombe ĩrute iria rĩingĩ yes rĩu koguo rĩ mũrĩmi angĩhe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire na he iwango iria ciagĩrĩire iria nĩ akuona na ũrĩmi wake nĩ ũgũkorwo na baida haya nĩ worio atĩrĩrĩ nĩ wega kũhe ng'ombe waste ya mananathi kana macica kĩu nĩ kĩũria kĩega kĩndũ gĩothe kĩrahe ng'ombe protein na energy nĩ very important macica nĩ mega no nawe ndũkahe maingĩ macica mananathi na sometimes macica ũngĩhe very late ũgĩthiĩ gũkama rĩ iria nĩ rĩcamaga kaũndũ koguo rĩ no ũcoke ũkĩrore macica macio ũragũra mbeca cigana so you must do your maths abetige koguo angĩkorwo ndĩrakama ng'ombe yakwa hwaĩ-inĩ rĩ ndĩmĩhe mũthenya mathaa maigana warĩkia gũkama rĩ no wĩmĩkĩre TMR-inĩ hau ta kilo 2 kana 3 ũtukanie nĩgetha rĩu ũgĩkama rĩ mĩcamo ĩyo na orders icio ikorwo ithirĩte mainabu namo mena macica maheaga ng'ombe protein no makena ka energy kanini mainabu namo mena cukari kĩndũ gĩothe kĩna cukari na kĩna maguta nĩ kĩheaga ng'ombe energy koguo mainabu namo no mega sometimes tũkagatagia mainabu macio tũkamoha tũgekĩra kanyeki kanini ka boma road tũkamoha kanuga kamũratina akĩrĩ cukari ũkagata ũcio no mũratina you know it is a fermentation kĩndũ gĩothe kĩa fermentation ndathire kwa njoka wa Gĩthũngũri Dairies ngĩigua ũrĩa maranuga ndamũragia kwĩna mũratina gũkũ ona hĩko ndũnyua waini rĩ ũthiĩ ũgũre waini ici ikoragwo grapes rĩ red sweet red rĩ ũmĩkunũre ũmĩige wiki 2 rĩ ũcoke ũnyue rĩ no kwĩranĩra mahũgũ rĩu koguo rĩu mananathi rĩu magagatio yes rĩu magagatio macoke maheo ng'ombe na mũndũ kahe maingĩ tondũ wahe maingĩ again makũgagatia iria still no nĩ mega mananathi na kũheo atĩa tũkũmathima atĩa rĩu no ũhe ta kilo 2 nginya kilo 3 ndũkahe maingĩ no kĩndũ gĩothe tũrahe ng'ombe tũtukanie harĩa kĩ mũkimo-inĩ ndĩkamĩhe me matheri ngwĩrire tamu ĩrĩa tũhũthagĩra twĩ consultant nĩgetha tũ justify kũrĩhũrwo ĩtagwo TMR total mixed ration no actually rĩ ngĩũkire njĩre arĩmi nĩ mũkimo wĩna mbembe mahuti ma mbembe nyeki nyũmũ bran maize jam na indo icio ciothe nacoka nyongerere tũmananathi tũnini tũgagatukana macica yes na kũrĩ arĩmi manjũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ tũrekĩra maize jam na tũgekĩra wheat bran na Dairy Meal nĩ ĩkĩrĩtwo indo icio ndĩmeraga atĩrĩrĩ ũngĩrora cost ya wheat bran na maize jam rĩ ĩrĩ thĩ mũno considered ũngĩconsider cost ya kilo ĩmwe ya Dairy Meal Dairy Meal yumaga kuma 35 all the way towards 40 no ũngĩrora maize jam na wheat bran rĩ nĩ 22 23 koguo indo icio nĩ irakũhe protein na energy ya gũteithia ng'ombe koguo rĩ handũ ha kũhe kilo 2 cia Dairy Meal extra rĩ ũka reduce Dairy Meal yaku nĩ ũndũ wa ratio ĩtagwo forage concentrate ratio forage nĩ mahuti na concentrate nĩ irio cia nduka ciria tuga cia mũtu rĩu rĩ kũrĩ andũ akwanyu Gĩthũngũri na kũndũ kũngĩ ona Gĩthũngũri no ngũmĩgweta tondũ nĩ thiaga kũu mũno kũrĩ mũthuri njũĩ na ndikũmũgweta rĩtwa onea no nĩ ngũmũhũra baadaye anjĩria arahe ngũnia ya kilo 70 ng'ombe thikũ 3 na ng'ombe ĩyo nĩ ĩraruta kilo 38 mũthuri ũcio arĩ biacara-inĩ so harĩ ratio orĩire ĩtagwo forage concentrate ratio ahũthĩra mũtu mũingĩ mũno na mũtu ũyũ nĩ very expensive gũproduce iria rĩake na hau nĩho arĩmi tũrĩire hau nĩho arĩmi morĩire irio cia nduka nĩ driver ya cost it is a driver of cost na rĩu tũgeragia gwĩka atĩrĩrĩ na no nyende arĩmi ũmũthĩ nĩ nyumirwo nĩ ũgo mũno harĩ nyamũ ĩtagwo forage concentrate ratio ndamĩthomeire America mweno wa nona tayo watara 18 kilo dry matter yes nuthu ya dry matter 9 kilos yume mahuti-inĩ nuthu ĩno ĩngĩ yume mũtu-inĩ na mũtu-inĩ ũcio rĩ make sure Dairy Meal yoya kapati kanini kana at least nuthu ya the 9 kilo dry matter nĩgetha icio ingĩ wongere maize jam wĩkĩre wheat bran wĩkĩre cumbĩ
wikire macica wikire mainabu wikire molasses kilo ĩmwe ũringie na maĩ lita 4 sometimes yuna kakiri ka technology kagenge monia getagwo urea in fact ũngĩthie internet ni search the use of urea in dairy farming tuka Africa ni mũthũngũ ni agiragia tuhũthĩre urea wathi Europe na America na US na Israel mahũthagĩra urea ni mathugumo ma ng'ombe urea fertilizer yes fertilizer ĩno tũrĩmaga nayo yes yongererwo kanini irio-inĩ icio cia mukimo ũrĩa nĩ tuongagĩra 1.3% ngũnia-inĩ ya dairy meal no ndinakĩra arĩmi mongerera itamonetie kana tukaringia gramu 80 tukaringia na maĩ lita 4 tugacoka tugekĩra molasses kilo 1 tugatukania na maĩ mukimo-inĩ ũrĩa rĩu nona no hĩndĩ ĩyo mareke ndĩmonie tondũ urea nayo ũngĩtukania ũru no cause ammonia kĩrĩa poisoning nĩkĩ gĩgĩcoka gĩtũme iria rĩgagate kana iria rĩthũke ũtagũngĩhe macica nĩguo twauga ũngĩhe mĩrĩo mĩingĩ kũrĩ of course ingĩkĩhe ta indo ta ria rĩrĩ rĩtagwo fangi Mexican marigold ndana gĩbangi ona nĩtwagĩrĩrio kũhe ng'ombe wamĩhe ũkaigua iria nĩ rĩagagata kaũndũ ikiria ria rĩu rĩngĩ rĩtirĩ thĩna mĩthũnga na mĩkengeria kĩrĩ mĩega mũno na mĩrĩo in fact ona ũngĩhe ng'ombe mahuti maria marĩa marĩmĩtwo mĩkengeria macio mothe mahohete ũribaribe wega ũhe ng'ombe ĩrutaga irio gakena kĩndũ kĩngĩ ũngĩhe ng'ombe ũkene nĩ nyeki ya gĩkũyũ na tũrathiĩ tũmĩehereire na nyeki kĩgombe kĩu nĩ kĩega mũno kĩna 22% protein ithuĩ tũreherera kĩgombe tũgathiĩ Boma Road ĩno rĩ mũrĩmi arathiĩ akarĩma akaruta mbegũ agakuohera agakũrehera na yagĩrĩire kwendio ina mbegũ tondũ mbegũ nĩenda gũcihanda gũcokia thĩ ni mbegũ ikĩrĩ mbeca Lucerne nayo Lucerne nĩ njega mũno tondũ nayo nĩ 18 to 22% crude protein ndiendaga tĩri acidic koguo no nginya wĩkĩre liming ya tĩri waku kana wĩkĩre thumu na fertilizer wĩkĩre thumu na lime nigetha gĩkĩagĩre na ndiendaga waterlogged soils he kĩndũ kĩngĩ ndĩrona gĩkĩhũthĩrwo mũno nĩ andũ gĩtagwo rĩrĩ ndona andũ makĩnjũria atĩrĩrĩ makorobia nĩ maheagwo ng'ombe ĩngĩkorwo nĩ gwĩkĩra mwĩrĩ rĩ makĩna maguta na protein kidogo ũkũmahe mahana atĩa of course ndũgakĩhe maingĩ no but kĩndũ tugaga atĩrĩrĩ na nĩguo ndigagĩra mũrĩmi atuĩke creative tondũ rĩu niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩrĩ that environment kĩndũ gĩothe kĩna maguta kĩndũ gĩothe kĩna cukari nĩ kĩheaga ng'ombe energy no bata ndũkahe kĩndũ kĩingĩ kĩrĩa gĩothe ũrahe ndũkahe kĩingĩ onakorwo nĩ mbembe ũgũthĩa ndũkakĩrie kilo 1 yes haya ng'ombe nyingĩ itirania tugaga kwenda mũruke kũgĩa mũruke itirania ũrugarĩ umaga na nda wahutia ng'ombe yaku ndĩkĩruta mũruke na ihenya ng'ombe ĩbatiĩ ĩrute mũruke after 45 days yaciara no ndũkamĩhe mbegũ hĩndĩ ĩyo then yathia another 18 days yani na mĩeri 2 hĩndĩ ĩyo no ũmĩhe mbegũ no ĩko ng'ombe yaku nĩ ũhũtĩtie rĩ na no ũrakama rĩ kwanja ũrakama maita 3 mũthenya nĩ raruta kilo 12 rĩ ng'ombe ĩyo ndĩngĩania number 2 ũkamĩhe gwakorwo wamĩhe cumbĩ mũnini na wamĩhe cumbĩ mũru koguo maũndũ cumbĩ tugire cumbĩ mũru nĩ ũrĩa ũtarĩ na selenium utai na zinc utai na vitamin A na vitamin B ngumenya atĩa cumbĩ wakwa wĩna indo icio rĩu aha nĩho ũigĩrĩrĩku na rĩu nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ at least mũndũ arathondeka rĩu ithuĩ tũthondekaga cumbĩ na cumbĩ witũ nĩtũmĩkaga sure nĩtwekĩra indo icio ciothe rĩu koguo rĩ ona gũkĩrĩ andũ angĩ marĩ o thoko marathondeka cumbĩ mwega rĩu haha nĩ ũngai tu tũtigĩirwo ũngai tondũ wĩ haha rĩ cumbĩ waku wĩtagwo atĩa wĩtagwo Tannelope maziwa maziwa okay na nĩ tũsupply Kenya yothe na twĩna arĩmi aingĩ kũrĩ arĩmi moyaga cumbĩ mũingĩ no ndĩmahe namba yakwa tũkũmahe hena ndagĩka cigana ona ta njĩra atĩrĩrĩ kũhe ng'ombe Pollard yes nĩ kwega kiu nĩ kĩũria kĩega Pollard nĩ nĩ cia ngũrwe kiu nĩ kĩũria kĩega mũno Pollard nĩ njega kengwire tweka meeting rĩ nĩ njĩkĩte food technology university rĩu mĩaka 4 ndathomire food technology na mũndũ nĩiguaga gathomeire kĩndũ mũndũ nĩiguaga kaũndũ gakĩmenya professor Gacuĩrĩ na arĩa angĩ rĩ magakĩrutire wĩra mwega na ndamageithia harĩa marĩ na professor Wahome rĩu wathĩa ngano ũngĩthĩa ũthime protein ile crude protein ikoragwo na 12% by product yayo nĩ Pollard wheat Pollard ikoragwo ya ngano-inĩ ikoragwo na 14% haya bran nĩ makona ma igũrũ makona 16 to 18%
niki giatuma magie na nyingi gukira Poland niguo ikoragwo ona ũngĩthima niguo ikoragwo na nikio ũraigua harĩa tugire tuhe ng'ombe kilo 1 nginya kilo 2 cia wheat bran. Koguo brand ni njegega gukira Poland. Ndirakĩonire kambuni imwe ya gũthondeka irio nĩ mamenyete thiri rĩu marekĩra bran nyingĩ mũno na magekĩra mbembe makahikinyia 16% kĩrĩa crude protein. Yes. Koguo Poland ti njũru no nĩ hũthahũthũ gukira brand ũngĩmĩringithania na brand kaba kwe ng'ombe brand gukira Poland. Yes. Na brand iyo ĩkorwo ĩrĩ good quality. The opposite is true for maize. Ũngĩthĩa mbembe ikoragwo na energy nyingĩ. By product yayo ĩtagwo maize germ ikoragwo na less energy. Na rĩu wagĩthiĩ maize bran igakorwo na least energy. Koguo tugaga atĩrĩrĩ ũngĩhota ũkorwo na mbembe ciaku itarĩ mbuthu ũthĩe wega uhe ng'ombe kilo 1 na ndũgakĩrie kilo 1 na ucio agĩthĩi kilo 1 na ndũgakĩrie nĩ ũndũ wa acidosis na ketosis ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũkũhe iria handũ ha maize germ ũngĩhe wheat bran ũngĩhe mũtu wa ngima rĩ nĩ ĩgũkũhe no ndũgakĩhe mũtu mũtheri ũgĩkĩre wheat bran na wĩkĩre dairy meal. Ndĩrona ciũria nyingĩ haha synthetic hormone nĩkĩ na nĩ heagwo ng'ombe na icio nĩ ndũ rĩu rĩ synthetic hormone nĩ tũhũthagĩra hormone nĩ ũndũ wa synchronization no ngwĩrire mathĩna maingĩ marĩa tũroka namo nĩ ũndũ wa deficiencies and inefficiencies. Waima ng'ombe cumbĩ ucoke uime ng'ombe kĩndũ twĩtaga rich protein na energy rĩu rĩkorwo gĩka synchronization. Synchronization nĩyo tũhũthagĩra hormone ruta icio ũkahe ng'ombe hormone kaingĩ koragwo it is estrogen nigetha stimulate ovulation nigetha ng'ombe yũke on heat hego nigetha yanie nigetha yanĩrĩre tondũ we nĩ ũkĩmĩimire cumbĩ na wamĩhe mahuti momũ wamĩhe mahuti marĩa ma thumu rĩu erĩ ũracaria rĩu mandagĩtarĩ magagĩũka magakwĩra rĩ ng'ombe no tũthece hormone ng'ombe no tũthece aromatic calcium they are needle hardy. The veterinary area twina otha ici nĩ marenda mũno gũtheca mũno nĩ marenda gũtheca na handũ hau ti hega kaba kũmĩhe irio handũ ha kũmĩtheca. Yes ndũgirĩrĩrie gũkĩra gũtheca. Andũ nĩ makena mũno. Thank you. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ndĩna ng'ombe ĩheaga lita 4 nginya 6 nete ingĩka ĩyo na no ĩgũthe 15 ikiuma 4 to 6 kau nĩ kahoma harĩ we nĩ kahoma rĩu kau nĩ kahoma ĩyo nĩ ethi arore rĩrĩ ambe arore kĩrĩa arahekea protein na energy mahuti marĩa arahe akorwo nĩ mathumu rĩ ndacenjie. Number 2 rĩ mahuti marĩa ũrahe rĩ reke mahoha mahuti mahohu nĩ ng'ombe nĩ ihotaga kũrĩa maingĩ nĩ arore maĩ make water stress tondũ rĩrĩ bwana Njoroge onayo ngĩiga gĩkombe gĩtheru haha wĩkĩrwo cai mwega we mwenyewe wĩkĩre mata ucoke wĩrwo unyue cai ũcio no unyue nĩ ũkũrega nĩkĩ na mata nĩ maku why ndanyita no hĩndĩ yo hiki andũ nĩ makĩragwo kiss your bride but that's a different arrangement no rĩu mata macio rĩu ng'ombe nayo ndĩendete mata mayo na rĩu rĩ wasi still mata ma ng'ombe ingĩ koguo haha ng'ombe iranyua maĩ rĩ twĩraga mũrĩmi athambie o mũthenya athambie mũharatĩ wa maĩ tondũ andũ makaga no ndĩ angĩ maraka kanyamũ ka gũkunda kana kamũnyonyi kau nĩ kega karĩa getagwo kĩrĩa automatic water drinker kau no kega no angĩkorwo wĩna ĩno ĩtagwo water trough rĩ thambia mũharatĩ ũcio gathambio nigetha mata macio mehe tondũ nĩ mũndũ ngĩakĩirwo na karega gwĩkĩrwo ka outlet makarigwo mũndũ ũcio nĩ fundi wa nakũ. Honestly rĩu koguo rĩ mũndũ ũcio no address maĩ haya ng'ombe igacoka igakĩrwo harĩ mũndũ mũnene bũrũri ona ndikuga no na nĩ andakarĩtie mũno ndĩ mũndũ mũrakaru ndathire handũ na hake na ngobu hau igũrũ wa Kamau wa Kang'ethe ndikuga nĩ ha akĩire ng'ombe nyũmba complete ĩna nginya dirisha na mĩrango na ng'ombe ciake itũraga kũu ndamwĩra tũtharie ndarenda na nĩ ng'ombe nĩ irenda rĩera ng'ombe ndĩiguaga heho that is number 1 ng'ombe nĩ irenda rĩera na ng'ombe nĩ irenda ũtheri na ng'ombe nĩ social being nĩ irenda nginya gũsocialize na andũ ikona andũ makĩhĩtũka na kũu ĩgatheka ng'ombe nĩ ithekaga negekĩrwo ka music ka country kĩrĩa gegekĩrwo ngogoyo kwanja hĩndĩ ya ngogoyo Sunday ng'ombe nĩ ciongagĩra iria rĩu ĩyo nĩ research njĩkĩte andũ arĩa mekagĩra ngogoyo magĩkama Sunday iria nĩ rĩkaga atĩa rĩongagĩrĩka na 10%. No nĩ research yakwa koguo ndingĩũrio nĩ mũndũ tondũ mathaa maitũ gũthira marathira rĩ tambe tũhe namba yaku coke ũkĩtũhe namba rĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ kũhe ng'ombe mũcere kana mahuti ma mũcere nĩ wega mũcere no ũkorwo ũtarĩ mwega tondũ wa mbere nĩ expensive
hiyo ngigithĩwo makoro mau mayo ma mucere makoro husk rice husk well kuri ri ho njega kuri brand ya mucere iyo ni tuhuthagira no nayo ikire ona protein yayo na ka energy kidogo ni tuhuthagira no ndugagikire nyingi riu rice straw nayo ni mahuti maria riu magikuririo mugunda macio namo mena ka protein kidogo makoro na kindu between 4 and 7% no nayo rio thi bado triki ya guthondeka mbeca urimi-ini wa ng'ombe bwana Njoroge ni huthu muno tugaga atiriri na kaba arimi mariganirwo ni maria mothe twathoma maririkane kiugo giki more protein more energy more minerals more water more milk more profit orio rangerera ng'ombe gie na profit na protein nyingi more protein ciongerere more energy more minerals more water more cow comfort more milk more profit ku ng'ombe kuhea kire uramihe yes faita yayo yonekaga kuringana uria wa mituga tugaga garbage in garbage out na tiriri njurie ndambe tuhe namba ndikarigane tondu no ikurigania na ndona andu makiuria na ujoka no kihe namba ri na kamira kama gakurite kiuria gake ri utwire niki kiratuma ng'ombe irege kunyua mai tuthi na mbere tuhe namba namba yakwa ni 0723 33 1611 0723331611 yes no ndimicokere ringi 0723 33 1611 ni ukumicokera ringi tukirikia Kamau he ng'ombe itaranyua mai no kuba gucokia kiu he mundu ni mundu woria he ng'ombe itaranyua mai ng'ombe ikwa kunyua mai tondu wa mbere iheirwo miramba iheirwo mahuti matomithitio kana makahohio ciacoka ciaheo dry matter itarateithia ng'ombe riu ng'ombe ndingihota kunyua mai haya koguo kama kana igakorwo ringi water draft ithambio ria tuga ni undu wa mata kana igakorwo mai momenye mena giko ringi fluoride levels cia iguru mai macio ti matheru tugaga mai maria urahe ng'ombe ri onayo nginyota uri hau ri ndukioe gikombe ukinywe ndakwe ng'ombe mai maria moru yes thank you Alex ndakena gukuona karibu ati wauga sade ona ningayagirwo kindu no nginya ni ubati ugaikagirio kanyamu tondu riri nyimbo iria huraga ngogoyo ng'ombe iria cikirirwo ngogoyo ndiari thiaga na iguru no riu akiwa nake nditha riu no aheirwo ni andu agatubia ni tondu wa kuongerera iria ria no kwari heagwo arikoraga ka M-Pesa gake no karoka wega wauga atiriri ati ng'ombe ni ikenaga mundu angimenya ati ng'ombe ni ngenu ng'ombe na ni cimairaga ona ari ng'ombe ndiratumite ona iu tha ici ri mutandao-ini wakwa kingisi ni gukena mihete irio njega ng'ombe ni wona ng'ombe yo ni njanjamuku kiongo kiao ni kiri iguru ndina ni ng'ombe ungiona ng'ombe ikara uguo menye ti kwega no ungiona ng'ombe etira na maitho sharp na ng'ombe na matari water yes na ikorwo iri alert ng'ombe yo ni ngenu neguo na ng'ombe ni ihoyagira andu nginya na igakurathimithia kuo no githie kanitha ugakorwo uri murathimi na ati ndigua heho ng'ombe ndigua heho the optimal temperature ya ng'ombe kuruta iria it is -5 degrees to 15 degrees kuna kwina heho no ira in fact ona hari thiori ndronire na ni ndenda gwika research ati hindi iria kwina heho ng'ombe ungimifidi wega ikuruta iria ringi gukira hindi ya kwina urugari heat stress ni guithagia milk production yes iria riria riumaga Kenya ri ni riganaga no tugete na ukicokia kiure gwe ndunyu ya iria thoko iria hana atia thini wa thi thoko ya iria thini wa thi ni njega na ni nene na Africa producer only 4% ya iria ria thi kugo 96% ya iria riumaga nja ya Kenya Europe thoko ya iria ta Kenya ni turanyua per capita milk consumption tunyuaga 125 liters per day per year mwaka mugima ni unyuaga liter 125 kuguo thoko iri kuo na thoko ino ni irakura na 7% no production nayo kuri irakura na 3% kuguo mwisho turikora twi net importer twaguputa wa house in order sawa turikirie hau ririkana thini wa tabarira yake muri muthenya wothe meko makirora uhoro wigie megukora makirora uhoro wigie muthenya wa kurora andu aria akuru meko makirora muthenya wa muthenya wa take care kana kumenyerera andu aria akuru aitu na mundu gwitwo kana Michael Njega na mundu gwitwo wa ihura meko makirora maundu macio mwena ungi wa studio yake muri kogo ndugathie haraya gucokereria na mohoro maitu ma ithaa ria 3 gaka ni kahinda gitu gakuga uhoro
Thank you muno bwana Njoroge. Yes sir. Yes sir. Hello sir. Gavana wa Ngogoyo na tunogoraga Sunday ndacokia ngatho. Na ndĩ twakena muno na rĩngĩ nĩ mathoma maũndũ maingĩ muno. Ndaigua nyihĩte tondũ ti kwagĩrĩra no Ngai kũnyenda mũkakĩnjĩtaga kaingĩ tũgakĩaria ũhoro wa ng'ombe tũgekĩra mũnyũ mũhuko twĩkĩre arĩmi mũnyũ mũhuko tondũ arĩmi twakũmarĩrĩria nĩ ahinyĩrĩrĩka. He andũ nĩ manjĩra ngũgeithia mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Gĩkonyo Dan mũrata wakwa ũcio nĩ wa kwanyu na mũndũ gwĩtwo QBE mũrata wa Kamau mũno Dr. Paul Kifisho ũcio nĩ mũrata wakwa ona Gĩkonyo nĩ mũrata wakwa ngiuma nĩ ngũthiĩra hau kare nĩ nyue gĩkombe gĩa cai nĩ ndakena ndatanya gũkorwo nake Thursday twarĩrie maũndũ maigana ũna mũrata wakwa niĩ rĩciria rĩakwa ngoragwo atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ngakinya nduĩke cardiologist wa ng'ombe ũrĩa Gĩkonyo athĩnjaga ng'ombe rĩ na niĩ ngorwo atĩrĩrĩ ti gũthĩnja nĩ ngũmĩ-treat ngũmĩthondekerera ngorwo ndĩna that finesse nĩ ngakena. Thank you muno. Hano tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa mũthenya Inooro rũcinĩ kahinda gatarĩ kũraya nĩ ngũcoka na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ thutha ũcio ngũtware mũneronge wa studio mũnyitane na mũndũ gwĩtwo Michael Njega na tabarĩra ya Kĩmũrĩ makĩrora ũhoro wa gũthaitĩra akũrũ aitũ tũkuonane thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Asante sana. Thank you.